Ciĩko cia ciana cia thukuru cia university na makĩria ciana cia airĩtu gũkorwo makĩhũthĩka wendi-inĩ wa ndawa cia kũrebia nĩ ciongererekeire na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ. Ndawa ici iria nĩ vangi na cocaine ikiuma bũrũri wa Ethiopia. Ũũ nĩ kũringana na mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Eastern, Henry Rotich, arĩ mwena wa mbere ya mũhuro. Sio bangi peke yake inaingizwa Kenya, cocaine pia inaingia Kenya, na wengi ambao tumeweza kuwashika ama wale ambao polisi wameweza kufanya arrest, wengi wao ni wanafunzi wa university. Oho kũrerĩkana atĩ atumia mwena wa Embu makoretwo makĩnyua njohi na gũcoka kũinũka kũrumia athuri ao ta ndarama, ciĩko iria itũmĩte mbara cia kĩmũciĩ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Na maũndũ macio mothe maraũkĩrĩra nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo nĩ maranyua njovi, nĩ maranyua ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa mengĩ. Timbi nayo nĩ yongererekete mũno mbere ya Karurumo na kũrĩa kwĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ mathi kũnyua maranyua na ikombe imwe na arengi mayarwaru. Mĩciĩ nayo mongereria kwenyu namo ciana inini nĩ iratigana na family ciacio mũno. Patrick Obura kuma rũhonge rwa Nakada agĩtĩtĩrithia bata wa arutwo kũheo motaro ma ũrĩa mangĩthemana na ciĩko ici na iria icangĩire harĩ wongerereku wa ikuũ na mĩrimũ ya kĩmwĩrĩ. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo hinya nĩ CC wa wonjoria mwena wa Embu. Mtu mmoja anatumia pombe na ukikompea hiyo na ile research tulifanya kwa university students inaonyesha kwa kila wanafunzi wawili mmoja anatumia pombe. Ukiangalia tobacco kwa ile research ya 2022 ilionekana kwa kila watu 12 mmoja at least is currently using tobacco, na university research tulifanya 2024 ilionyesha kwa kila wanafunzi 5 mmoja anatumia tobacco. Oho endia njohi nĩ maririkanĩtie atĩ kũringana na watho bũrũri-inĩ, njohi ndĩbatiĩ kwenderio hakuhĩ na mathukuru kana harĩa mũingĩ wĩikaraga. And in the policy imeweka wazi kabisa kwamba pombe haziwezi zikauzwa 300 meters karibu na shule. And now in the policy it is clear it is not only primary, secondary but also the universities, so that it covers all learning institutions. Pia sale of alcohol in places where kids are present, like places where families are going for recreation, the policy guides that cannot be done so. We have also very clear on the ban of advertisement of alcohol targeting the youth.